Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na gĩkorwo mũgeni twĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengiũ. Reverend Ben Kiengei ũrĩa nĩwe mũtungatĩri mũnene kanitha-inĩ wa JCM nĩ aremetwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake rita rĩngĩ thutha wa kanitha wa JCM kwĩgwatĩra ũhotani mũnene gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Ũũ nĩ kũhĩtũkĩra kĩũngano kĩa makanitha na ahunjia, kĩũngano kĩrĩa kĩrarĩkĩrĩire one day ago, kĩrĩa kĩrarehete hamwe it brought together men of God, ahunjia na aini a nyĩmbo cia gospel thĩinĩ wa summit ĩrĩa maramĩtaga Holy Ghost and Fire Encounter with Dr. Rudney, summit ĩrĩa ĩratabanĩirio mwena wa Nairobi kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium, harĩa tũronire First Lady Mama Rachel Ruto agĩkinya kĩũngano-inĩ kĩu onake kanitha wa JCM hamwe na Reverend Ben akĩgwatĩra ũhotani mũnene thutha wa JCM kũnyitana na makanitha mangĩ big churches in Kenya to represent Kenya thĩinĩ wa summit ĩno ĩrĩa ĩramemerekagio live worldwide internationally despite being JCM church nĩguo kanitha ũrĩa ũrarĩ mwerũ mũno kĩũngano-inĩ kĩu. It has been in existence for only 7 months kuma rĩrĩa wanjĩrĩirio. Ũyũ arĩ ũhotani mũnene Reverend Ben kũheo kanya ta gaka ga kũrepresent thĩ ng'ima hamwe onake gũkorwo ngurubu-inĩ ya delegation eta secretariat wa kĩũngano-inĩ kĩu. It's a big win kũrĩ kanitha wa JCM hamwe na ashirika ake, andũ na Kenya magĩtigwo makenete na ikinya rĩa Reverend Ben kũgwa magũrũ-inĩ na gwĩtĩkĩra gũbuata maguta na irathimo cia Arc.Harrison Nganga wa kanitha wa Christian Foundation Fellowship CFF. Mbica ciao iria itigĩte macambĩki make me very emotional thutha wa Reverend Ben kũrekereria mĩario yao gatagatĩ gake na Archbishop through kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook. Harrison Nganga akĩũria Pastor Ben atĩ bado unafuata sheria nilizokupea tukiwa Nakuru. Pastor Ben akiuga ndio baba askofu, ninazifuata na sijaenda vibaya. Archbishop akiuga kuja hapa ni kufunike hii neema uko nayo isimwagiwe mate mbaya kwa sababu kuna mahali unaelekea kijana yangu. Reverend Ben agĩtigwo very emotional nĩ ũndũ wa kuonio wendo na kũnyitwo guoko thĩinĩ wa ministry ĩno ya kĩgongo, na macambĩki make makĩhithũria atĩ he is now heading on the right track, atĩ nĩ atongoretie kanitha wake wega kũrĩa magũbuata. Tũkĩoya kanya gaka kũ congratulate Reverend Ben on the entire JCM church nĩ ũhotani ũyũ wa mwanya. Kikuyu Daily News, subscribe.